Na kuona rwĩmbo rwa homa ĩno ũgwati ya coronavirus nĩruo rũrainwo nĩ andũ aingĩ thĩ yothe, no nayo thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirie andũ othe mahĩmbĩrie ũtheru, makĩria mahũthĩre thabuni na maĩ nĩguo kũhũrana mũrimũ ũyũ wa COVID-19, ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe. No kũngĩkorwo gũtakĩrĩ thabuni kana gũtarĩ na maĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ angĩtũmĩra sanitizer. No sanitizer tiyo ya mbere, nĩ ya kerĩ kana gatatũ, maĩ na thabuni. No ona thengia wa thirikari kũhinyĩrĩria andũ mahũthĩre maĩ, kũrĩ aikari a mwena wa Tasia gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi, gĩkĩ nĩ kĩroto gĩtahana gũkinyanĩra, kuona nĩ magĩte maĩ ma gwĩthamba mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria thĩna makĩria, kuona homa ĩno ĩrabatara andũ mekũiga ũtheru na ikĩro ciothe. Hata mi kwangu sina maji, maji yenye ilikuwa yote nimefulia. Wakiniambia ninawe mkono, hata sijui ndanao wapi, hata nikienda choo sijui ndanao wapi. Niliamka 5 nikakuja kupangisha laini ya maji, na hii maji inafika wakati inakatika, na sasa ikikatika mpaka kesho. Sasa hii mambo ya kunawisha mikono ni gumu kwetu. Ona aruti a wĩra mawabici-inĩ na kũndũ gũtiganĩte makĩgeragia kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ĩ nakuo mĩkawa-inĩ kũrekwo atĩa? Thoko-inĩ ya Gĩthũrai gĩa 45 tũrakũrendia irio mĩthemba ĩtiganĩte marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. No mũgũri wa irio akĩingĩra aramba gwĩthamba moko, no ona kũrĩ oro ũguo kũrĩ ona makaya matĩ thabuni wa moko kana sanitizers nĩ wagĩte matuka-inĩ manene ta ũrĩa maratarĩria. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na sanitizer no nĩ tũrahũthĩra njiki na thabuni. Ĩ hihi wagi wa sanitizer ũtũmĩte mahũthĩre kĩ? Kũringana na Joyce na ũrĩa nĩ mwendia wa mũkawa ũyũ, arauga o nĩ maretigĩra biacara ciao itikahuke na ũguo magatũmĩra maĩ nĩguo kũgucĩrĩria agũri. Okay, tũrarora supermarket no tũtirona, rĩu tũka opt kũhũthĩra indo iria tũrona available, iria tũngĩciria na mĩciĩ-inĩ nĩ tũrahũthĩra ndeto ũguo na thabuni. Kũrũmĩrĩra wagi wa thabuni ũyũ, Mary Wanjikũ na ũrĩa nĩ mwendia wa ndimũ aratũtarĩria ũrĩa irahũthĩka kuona ĩrĩ ona mahũthĩro mahanaine na maya ma sanitizer ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Na thaa ici kwa ihinda rĩrĩ ndimũ ĩ igũrũ tondũ nĩ ĩrerwo nĩ ĩrahũthĩka kwĩyoga moko mũno na nginya kũnyua maĩ mau nĩ marerwo nĩ marateithĩrĩria kũrigĩrĩria corona. No ona arĩa angĩ makĩhũthagĩra sanitizer, mwendia wa smoky nake agatũtarĩria ũrĩa atangĩhota kũmĩhũthĩra rĩrĩa arenderia agũri, no nake ndagĩte njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũtheru. Ona mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩagaga thabuni wa moko kana sanitizer, mũkawa wa Mpambe Food California ũrĩa ũrĩ Kamũkũnji kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi ndwagĩte thabuni ũyũ tondũ ũkĩingĩra na ningĩ wakinya haha ũramba gwĩthamba. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.